Ndogamano nĩ yambĩrĩirie gwĩthegea kĩama-inĩ kĩa arutani a University Uasu kumana na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ho gũkorwo ũkĩendekithia mogarũrũku gatiba-inĩ ya Uasu nĩguo gũthiĩ na mbere na gũtongoria. Makĩaria thukuru-inĩ wa University wa Nairobi, amwe a Amemba a Uasu nĩ mokĩrĩire mwandĩkithia wa ciama cia ARUTI WIRA Ministry-inĩ ya Labour and KANAKE nĩ kũhĩtũkia na kuneana certificate ya gũtabania mogarũrũku mũgarũ na watho. The acting registrar, Mrs. KANAKE, we are shining a spotlight on you. You are rogue as an officer of Labour. And we are asking you, you must rescind that fake certificate that you gave Dr. Constantine Wasonga. What powers is she under to issue a certificate of registration of an amendment? Maugete icunjĩ iria cierĩkanaga icenjio matiainyitaga mbaru ta kuongerera ihinda rĩa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Constantine Wasonga, makiuga gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 nĩkĩo gĩabataranagia kũhĩtũkia, ĩndĩ harĩ andũ 449 arĩa maikirie kura, no kura 270 ciaikirio gwĩtĩkanĩria handũ ha kura 300. No nginya andũ arĩa marenda kũmĩhĩtũkia makinye kome maita merĩ marĩa marenda kũmĩgũithia, ũguo nĩyo 2/3. No ũrĩa kũrathire twaikia kura matinakinya 2/3 ĩyo registered union yendaga, no ona kũrĩ ũguo tondũ twaikirie kura iyo mweri 5 wa kanana nĩ arokire na ira araheana certificate ya kũmĩhĩtũkia, na ũcio nĩguo ũratũrigithia ũrĩa kũrathiĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte Wasonga aragerera mũrango wa thutha nĩguo athiĩ na mbere na gũtongoria, rĩu makiuga ndaramarũgamĩrĩra. Gũkũ makĩũria kamĩtĩ ya EACC na rũhonge rwa DCI gũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ndeto ĩno. Wasonga is letting us down. It doesn't represent us anymore because we expect him to be a light on the hill that illuminates others, not that the one that's taking us back to the dark ages. Nĩtũkũthiĩ kwĩ EACC, nĩtũkũthiĩ kwĩ DCI, nĩkĩenda Mrs. KANAKE aga investigated tondũ nũrathaka na ofisi yake, nũratũmĩra ofisi yake naĩ. When someone is employed at the university, they do not ever come to the university as career unionists. They only come here as what? Lecturers. And Constantine Wasonga has served 10 years. This guy is daydreaming because he just wants to be power. He wants to retain power. He wants to remain there consistently throughout. Honestly, Kenyans, it is high time we beat impunity at all corners. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.